gucokereria twina ndagitari Njoki wa maĩ haha Martin Chomba na Mũrĩithi ndagita he kĩngire gũkũrĩtie atĩ ona tukirora ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ciana ici rĩ no arikana harĩa ngũkinyĩtie kĩũria njoke nguongerere koria kange hau mbere atĩrĩrĩ ciana njega kũrakora atĩrĩrĩ ona ũrĩ na mwana Gen Z rĩ still arĩ thĩinĩ wa family unit either functional dysfunctional family na wĩna atĩ wĩna responsibility ya kwaria na mwana waku kũmwĩra kumĩra nja nĩ gwĩka atĩa ngero ngĩgereka gũthiaga atĩa kũrĩ avenues atĩ ti kuga atĩ ndũgwĩka parenthood atĩ no mũkwaranĩria kũringana na ndũgũ rĩu gũkĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩrora rĩu kambĩni ta ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa njarĩ nĩrarehe ũhoro wĩgiĩ ũciari na ciana ĩrĩa mwena wa Democrats matarenda no na mũkĩra mũndũ Trump ithuĩ tũkamũkũngũĩra tondũ aratwĩra atĩrĩrĩ ena ciana kuma mĩciĩ mĩingĩ ya atumia aingĩ no rĩu maugaga they are polygamous at a time bata wĩna mũtumia ũmwe no rĩu ti ũhoro nĩkĩ kĩratũma ũmakane ũhoro ũcio na tũtirĩ thĩna no na nyumoka uga atĩrĩ aca tũtikarĩrie tu cia family no ithuĩ tũkĩmũnengere bũrũri wake akorwo mũtiĩtĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ ciana na mĩciĩ rĩu nona debate iyo harĩa macoke gĩcoke ciana gũkũ mũciĩ na ndakũrehera ũhoro wĩgiĩ South Africa ndagũtwara Nigeria tona nĩ ũtonga ota Trump no wĩ kũrĩa South Africa etagwo Ramaphosa Tinubu gũkũ gwitũ no gakwĩra mũthĩni ũrũgamĩte na nikio andũ matakenete nikio mũtarateithia bũrũri thĩna wa inyuĩ hakwende mwĩte inyuĩ conservatives mũrĩ kũrũgama rĩ mũtiĩciragia ũhoro wa mũndũ wa kawaida Ona it capitalist state exactly ũgũthomithia andũ capitalism nĩ kuga atĩa andũ mũndũ wothe aheo kĩrĩa you gravitate toward the center gũtonga na rĩu rĩ thĩna wa capitalist model ĩyo ya mũndũ wothe nĩaheo kĩrĩa nĩaheo twake nyũmba inyuĩ rĩ rutaĩ wĩra kũu nĩ thĩna wanyu tũtiũĩ no ũrĩ na hinya ũguo tũgũkuaga nyamũ cithiĩte gwĩtagwo atĩa kuwinda mutito rĩu rĩ ndũĩ kana nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩtarĩ na hinya ta atumia nĩ ũkĩũĩ aingĩ matikĩrĩ na hinya ũguo koguo mũndũ mũrũme gũkorwo athiĩte mbere mũno na ahĩte kĩndũ gĩothe gũtirĩ kĩndũ agatigĩria atumia kana athuri arĩa matakĩrĩ na hinya mũno kana tuge ona aiko tũrahũthĩra ngerenwa ĩyo ya nyamũ rĩu hau nĩho thĩna capitalism yũkaga tondũ nĩkuo andũ arĩa makoragwo marĩ wanyonge gũtirĩ ndĩ makahota gwĩka atĩa ũingĩre gũtuĩka itonga ta inyuĩ na rĩu noguo ona maingĩra siasa rĩ itonga ici ciroraga gĩtabu siasa rĩu ta gĩtama we ũroya kĩ okay nĩ biacara ĩrĩkũ ndĩrona tondũ metĩkĩtie biacara mũno na tikuga atĩ ngwĩciria andũ agĩkũyũ aingĩ nĩ mendete biacara no rĩu ona mũkĩrutaga biacara kana mũkĩrutaga siasa icio turauga cia capitalism igithiaga na maũndũ macio no nginya twĩcirie mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya biũ nĩ atĩa tũkũmũthondekera ĩtagwo welfare kana social welfare nĩgetha atĩ ona agĩkorwo ndarĩ na hinya wa kũrũĩra maũndũ maya kana gũkĩhanyũka ũguo rĩ kũrĩ na maũndũ no nginya ta ũguo rĩu twacoka maũndũ ma liberal rights tondũ nĩ mũndũ etagwo atĩa nĩ mũndũ kĩũmbe no nginya right na constitution itũ yugĩte chapter 4 bill of rights nĩ harĩ maũndũ no nginya aheo either kũrĩ na bill of rights no nginya ahote agĩkorwo nĩ arenda kwaria toguo tuoka haha tũrĩ na freedom na inyuĩ mũthenya ũngĩ nĩ mũrathiĩte protest no ndikĩũĩ andũ a Trump kana nĩ ũrathiĩte gũkĩnegena we nĩ ũrathiĩte kũrĩa protest kana itonga ithuĩ nĩ kũhotha tũhothaga oh exactly conservatives nĩgetha arĩa angĩ mathiĩ makoragwo inyuĩ mũikarĩte mũgĩthaka golf anyway acio nĩo conservatives atũrauga atĩrĩrĩ in all that it is very important andũ a kawaida maheo social protection but we are not a socialist state rĩu hau gatagatĩ harĩ model ĩtagwo social democracy na nĩgũkorwo na chama ciĩtagwo social democrats na nĩcio cikoragwo ta mabũrũri ta Germany Norway Sweden marutaga tax nyingĩ no mbeca ciao nyingĩ no nginya cithiĩ gwĩka atĩa gũkushon mũndũ wa kawaida tondũ US jengana nĩ ndakenora rĩ America US warwara
utare insurance kwanja insurance private no wona ugukuo uri andu makuaga guku no uri tari bũrũri icio ma Germany, Britain, Europe yothe ona warwara ona urware cancer ya njuru biũ itagwo atia thibitari kana the state igugwethera ona ko ndagĩtarĩ ucio akurehwo na ndege kuma US aguthondeke niwe ukurehwo arihitwo ni thirikari na ni undu wa taxes ciaku no guo niguo turauga atiriri capitalism ri tutingireke ithio na mbere uguo tondu ni tuonete mathara iri irehete US ni tugie na capitalism no capitalism iri na ki irarora mundu wa kawaida iri na safeguards na ngwiciria Africa niguo tukoragwo nikio ndirauga ona siasa cia Africa ndungiciuga ciri saidi imwe kana cikoragwo ciri nigithogothanio kia kindu giothe atiriri Shomba aba maranegena turamoria atiriri na Njenga wari ku 2022 mweri 8 nwaikirie kura Njenga uko ndo aikirie kira omwe oria wari did you participate tondu ndiwe morality yaku ndiwe uigiriku waku wa kuria thirikari totaru ngirora ri thirikari reku ya Kenya Kwanza yahitukire na kura 200 peke yake no riu othe riu me hamwe nitugo ndikwirire riu ri gukorio terere andu amurandegenera mbunge aya marerwo riu 290 are people's representatives gutire mundu waire mehothire ta Shomba kana ta Mũrĩithi Ndagita agithie agithuru we wari mwega wagire kumira niki riu tukuga ati no tuhota gutindika marakara maya nginya mweri 10 wenana 2027 itondo ona wanegenera no unegenereire guku harini Ndagita nio marathie mbunge makahitukia mawatho macio menyiri Senate guku kungi tuke National Assembly itiguo kana tukiurania atiriri riu tondu irakirianira hamwe ri riu mbunge tugicenjia gatiba tuge tutikwenda Ndagita county 47 tukwenda 8 mbunge ari 290 ri ni tukumenda ka tumanyihie ni tariu ri uthukagira MCA 800 niguo wiki atia ugathura Ndagita 1200 ugathuka 800 gure ugathura 47 senators Njenga wacoka kahera ataku ma senators agi magakinya 67 hiyo ni conversation ya tufati ukorwa kugate tukana conversation no do 2027 turenda form of government ihan turirigire ukoriro inegene I agree with you 100%. Na niĩ ndanakinya handu tigani kuria democracy itu itari irakinya hau ri nginya ngagiu rimwe ngauga mundu tari na tax compliance ni arikinya handu tuge ndagĩrĩirwo ni guthurana but that's a very high discussion tondu andu aria matuthuragira andu aria matagĩrĩire ni mundu aria tukugaga haha mwarimu arauga niĩ ndimetaga indifferent they are just kana oria kurithie we ndari no horo ati ti horo no aheo 50 agathia agauthinikania we ukumenyana na kuria murathi ati ni nyenda gondomurikanire ni aranjikirie kindu na nikio gitumaga atiriri tondu nie ndanorio ni andu aingi muno akuria gwitu Kirinyaga na muthuri ucio rahurukire Ngai amuige wega muthi kabukiuna akajira ndetu ici mwaragia niguo mwaragia wega ri kamutangiciariria mbunge ona handu akinyerera handu hakunjitaga senator wa Kirinyaga tukiaria othe senator wa Kirinyaga kamutangiciariria mbunge ngamwira atiriri thina ti guthura tungithura gwika maundu mau ndina maginya ndagitari angiheo nafasi iyo no eke no tondu ndari na mbeca cia guthii kugaira andu na ndahota kwaria uria kwaragio kurumana na gwikaniria ciugo nditu tutihota gwika uguo ri ugashae off no uhoro wa mani ati paradigm ni iracenjia na uguo urauga andu marathi mogihite he kindu ngithoma thiini wa political science tweragwo gitagwo power distance andu aria marariho teneri na aria ndakorire aguka witu ri makoragwo na kindu gitagwo high power distance iugaga atia werwo civo augire ri we nawe uthia ukera andu uria civo auga no nduma ho akiuga na ndunamenya uria kugaga ni kwirwo wiriru undu ucio ugakora ona niĩ ngikura na nĩ njui ni akorire uguo ri gwitu ni gwakorwo na baratha ya civo na nduka ciothe ikahingwo na maundu mau mothe ona mundu uri hingire nduka ndoi ni guguthiaga atia no tondu niguo kwirirwo umuthi twina society na niyo society iria isikoragwo na kuria western world ikoragwo na very low power distance ati uguo kwirirwo ri ni arenda kumenya guka hau akoni ndagitari ugire ri ni arenda guka hau orie ndagitari ati wauga uguo niki o akiuga hau utari yo public participation it's a very good one
tondu ni iratuma andu magie na awareness o turekirwo ni Gen Z ri he undu uracenjirie Gen Z he maundu marekire no thina wao ni ati they may not know when this much is too much tondu nginya mabũrũri maria marũagwo ta Somalia na kuri gutire wambagiriria na bomb wambagiriria na mundu ena idea njega na ndimayaga ngerekano ngamera atiriri ni ta ihiga wigite handu iguru kirima-ini urenda kimomore nyumba eno no thina ni ati ni kumomora eno no nduri na hinya wa kurirugamia ritikamomore yo ihau kianda iria wendete na yengi etagwo domino effect domino effect slippery slope na ni njuru muno tondu waikuruka uguo ni ukumomora kila kindu na nikio kwendagwo restraint in every way nie ndirageria kuga atiriri akorwo bũrũri witu ni ugucenjia ndirituri he maundu tugwika njenga very important kindu kia mbere twike kindu gitagwo demonetizing public service tondu andu aingi tutithiaga siasa-ini tondu wina undu ucio wa gucavu no niko kacira karia karaithi muno gakugia indo na riu thina ni atiriri na thina bas riu na muririkane twina umwe urugamite kuo ni agutwira na thina ni ati ndikani ruga andu hindi ria twathia na bathi iria cietagwo Kenya bathi guku tauni ri muthuvari ri rimwe ndona akiroko mundu akiingira bathi ukona ahuritie andu uguo na igukora ukarigwo mundu ucio kana no bathi araingira kana na maundu mangi mundu ucio na maundu me thiini wake arasort no kori kiri mekuruita eni arahura is a displaced aggression no yu mweciria nyuothe ni bathi muraingi no na kuhoria akahacu no yu ni kuhoria na kaigua wega muno akikura akahacu riu naguo siasa ihana uguo he public service management no ginya bũrũri uria twinaguo umuthi o demonetize na nie ni ndiranyitana nawe hau rĩcia rĩu ukugaga haha kindu kia mbere twagĩrĩirwo gũkorwo na county ta 12 ndio ngĩnjũria andu ayo ici ciothe twita county ri icio acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo me ma MP gaici 47 ici 47 macio magĩrĩirwo gũkorwo me makiria ici ingĩ ni ma MCAs ri tumenye tondu niki urakora muthi he kaundu twekire na no kona ugekega muno no tondu ciatho cia Kenya itire ideology ri tukihe mundu witagwo MP kiti twitaga CDF mundu ucio ni twauma thiini wa ideology itu ya governance tondu maundu ma execution ya muthemba ucio ri magĩrĩirwo gũkorwo na executive branch ti legislature mundu witagwo MP wira wake ni guthie kwaria na guthondeka mawatho na gutetera mawatho no riu ni tondu kuria andu aria twina ngwirire izan twatigeirwo ignorant society mararora MP kana MCA makamuona niwe barabara na niwe maundu mau mothe so no nginya etherwo kanyamu karite muteithagia riri oneka gitararuta wira tondu mundu agithie bunge ariririe policy guteithia constituency yake kana bũrũri ri ndoneka gataruta wira Kenya utathiite no ukoya bia ati ni wakandarasha ni weka atari ndukuoneka ta wa tugithura mubunge na tugithura MCA acio tumathura me mwena witagwo legislature matikoragwo thini wa executive wira wa gwaka munanda na ki ucio ni wira wa governor na central government no ni twatukanirie system itu ya governance so nie njiraga andu atiriri muthenya tuga muthenya ungirora thini wa society iria turi guku Nairobi umuthi estate iria dog view ri tuge Westlands tuge kundu gugwitwo Karen tuge Runda o thini wa estate yo dog hau kando ni hakorwo na gacagi niguo andu aria mokaga kuruta wira niki tondu twi system tuga proletariat na bourgeoisie muthenya uria andu aya me gacagi-ini makaga gia kuria makaria itonga icio meheria mbere riu thina ni atiriri toka no kinya ikoragwo ci proact no kinya ikonaga kuria thina uri uka riu thina ni atiriri tugaga atiriri ndia nyeki na ndia nyama dia nuona kuri gutire ndia nyama ikiragia miaka 15 ciberia nguru muno ikoragwo mahau miaka 17 iyo rita mundu wina miaka 90 no ni ukora njogu na miaka 80 ndu wa kuria mboga na mahuti riu andu monagwo me thina-ini ri thina ni utumaga andu matuike resilient na magie na kiundu gia kunyitana ona mauga matinginyitwo ni covid thina ni ono mwiko augire thina ni mwarimu so it is in the interest ya itonga to make sure ati riri mukiria kiria muraria ri mundu uyu withiri
uyu ukaga kuhura nguo gwaku ri ukaga kuruta wira mugunda gwaku ri ena kindu arari na hau niho siasa cia Kenya cia kinyire handu ika ati tutireciria horo wa mundu uyu ungi twi nake andu tene matura makuite muthamaki aigireirwo ki ciande na kuitwo ni andu 12 andu acio 12 magi no mamurekie no tondu hakiri cia witiri irakinya hau ri magatura mamukuite na magetwo slaves no ira makinyire makimenya ati mena hinya nirio maundu mau mothe macenjia tugakinya ri mheshimiwa na tondu wewe muthure na turerwo ari athure ati ni gacira karia gakuhe muno ga kugia indo part ya kiria kiratumite ngoro ndi bũrũri wa US ni gukorwo thiini wa foundation yakwetwo Michael Njenga Foundation ngathi kwaraniria na andu nakorana na andu metagwo American Jews Committee twaikara nao muno na turaria thiini wa andu aria angi maretetwo moka maikare gikaro-ini kiu ni inyue politicians na muno makiria Nigeria because the andu a marenda gukuria Africa Nigeria na Kenya Nigeria na Kenya ndetwende rarireirio thiini wa kigomano kiu ni ati Gen Z maundu maria mareka na uria Kenya Gen Z ithiete tindikite Gen Z singi ni urona uria rukuhanikite Nigeria no thiini wa kigomano kiu ri ni hai tiga mutumia omwe mubunge wana ku Nigeria rokire aya angi aria matumirwo marua makeo visa magithie tiro no murakinyire marathiete gwika shopping makuria na t-shirt mandikitwo I love Texas Aisha undu tu wikara gicoka guku wi wajie kwira mundu ni ndrenda yuthi njoki kuma kwanyu ni ndrenda yuthi coba kuma kwanyu ni ndrenda yuthi undehere yuthi ucoke uigue mundu akiuga ndirekirire andu aitu yet ukija ndirekirire andu aitu yet we MP wa kuria uretitwo ndunakinya ku no nari US hiyo mwanyita so ugakora aingi aria tunengerete ite iturwa tumanengerete iturwa mundu ni akinya kuria ni athie ni andikithia nioka na horo cio no athira kana allowances na maria mangi ucio ni athie riu ni hatungi kiuga mheshimiwa haha coba arauga ati kacira karia gakanarua muno gakugia mbeca ni utuike MP kana MCA kana senator wabere njuge no korwo ri possible na no ikorwo tari possible kuringanaga na mundu uria urathurwo no horo wa guthurwo wi mutongoria ni service no tore mundu athia agathoma mupya agatigana na family agathie gutungata na nyambe njuge uria mwarimu uga atiriri tutingi compare economy itu na democracy itu na mabũrũri ta America tondu America ina miaka kwi magana meri ithuĩ tuna miaka 60 after twagĩa democracy na wiyathi witu na koguo nao no mastruggle gukinya haria makinyite no ni turakana ni tondu ni turona democracy itu ni thiite ki improveaga ona services ni ra improve though a bit slow na kiria kiratuma guthii uhoro wa ateti kugoma githurwo ringi muteti utari no horo wa gutungata ni tondu ni undu wa that issue ya gukorwo kwina poverty thiini wa bũrũri witu andu ingi magakorwo marategemea mundu uria mareka atia marathura and ikio most of the time ongerora nginya bũrũri wa Kenya qualification ya mbere ongeria andu ingi a very huge percent qualification ya mbere ya gutuika a leader thiini wa political field ni gukorwo wina mbeca ona mundu angirugamia tari na mbeca no kuigua andu ore turaserve magakwira wendo ngithuru tondu ina mbe so as much as niturauga nitu leaders no nginya macenjie no nginya tukorwo tuki advocate na tuike kindu itagwo civic education kuri andu itu ati maundu maraga gucenjia ni tondu ringi mundu uria twekira haria ndakirirwo ni undu wa uigiririki wake no ringi ekirirwo tondu okire na hinya wake na agituika wa gwika ata wa guthurwo tondu ni turona andu maratumira mbeca nyingi muno karigwa atiriri mbeca ici arathurwo nacio ri how do you recoup that money and kio ringi nacio barauga atiriri ni ta uteti is the shortest route to be koguo change ni guka tondu nikio turauga
Gen Z uria mareka ni andu very young nio mena population nio mena education nio mena access to information through technology nikio ndirauga these young people nio mangehota guteithia bururi uyu utuike wa kugia na ituika thiini wa politics nigetha mundu tarugamo hau kwi MCA niguo kimere icio irare streets akorwo kwina mundu riu ukenda kurugama tagete kia MCA kwi MCA ungithurwo tari kindu whether kana we Gen Z kana we millennial ni ndathurirwo itari mbeca na ona cia facilitation ndikiri nacio no ndu kuri mbeca iria ikiragwo mbeca iria ndumanu okireke tu no tajate ungithurwo no wathia kanitha nugwika harambe ni tuguthie na ndwi mundu aruta kiri atari oko kuhota no uriruta no uriruta no mundu aruta no nginya andika agents koguo ni guguaga atiriri politics in Kenya is very expensive very expensive no andu itu ni matuikite a utuika a kuhiga ni mararora na magathikiriria na makamitua matu mao koguo ti guaranteed ati tondu woka wina intention ya gutumira mbeca nigetha ugathondeke mbeca utuike wa guthurwo na at that point ndio tukahota kugia na that change nikio turauga young people aciona nikio marauga ya tribeless they are faceless na matirarora leaderless na matirarora we uroka na mbeca ihana atia but ungirora hau thutha mbeca is a denominator thiini wa politics ya Kenya ona mundu agikorwo ena vision ena maono na nirenda guteithia andu no kugia na kaguoya ringi tondu nirona nduri na mbeca cia gutuma gukinya kuria so as much as turarie no nginya tukonginya maundu mothe macenjie na tugie na civic education andu itu matuike ku educate na njugire no roka tondu kuma twagire wiyathi twagire thirikari ndikoretwe kideliver andu mahote kugia na services mundu athie thibitari akahota guthondekwo na akahota kuma tutige to avoid harambe mundu uko ni arenda guthoma ni ara access githomo to avoid harambe na mundu oko ni murimi akorwo ni aruta wira na akona reward after aruta wira those are the issues na to njegana tuikirie ri mbunge thiini wanyu na tondu twenda gutera andu ethi njenga twire tu ni ta mbeca cigana mwahuthirire ndwe riu no njugire ndwe ni mukinywa gacai ndwe no hakure conservative ni wewe wandu kahakane no ni mbeca cigana urabatara tu changes ici nena kiama kiao to kuna andu maroria atiriri njenga who owns political party ni owners of capital ichi ni kambuni cia rume etiguo taguo warugamira kiama kiao kia UDA kiale kiao itikio murorania thaici kana tiguo kiama githondekagwo ni members bara itondu ni muretie muno ugaruruku no mugwitia ugaruruku njenga njiraga ngingua ta tukithie mathiko kuhurukia professor de Joy Njekani akangua imagine ni ndagita ndaingira ngari ya njenga njiraga kama passenger aigua ti utinde ati ha ni urarora ati guku ni uthire kurora tissue kana ku ni urare ya glove compartment no ngereire AC nejejirie radio riu ndaingira haria no nginya njikare kama passenger riu njeko gututeithia tugucokeria ici muretie ri mugutirie nyumba ciene mugutirie nyumba cia rume kana muko mwina ciama cianyu riu niguo nguga atiriri changes na iguka na riri to uria turonire abunge tondu niyo tuthurite na nithu tuthuritwo maki make decision thiini wa parliament public nirokire na raria outrightly nirauga turenda ki finance bill ndero twamba tutinde njenga niguo twethe riri twethe hanini tugucoka niguo ucoke ukorwo ukirikiria point yo yaku tugucokera o hau to no nginya turanie
Bũrũri wĩha na tũthiĩte ha twĩta bũrũri nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ririkana namba itũ ya SMS nĩ 222488 ũngĩkorwo ũkĩenda kwaranĩria na ithuĩ. Twĩkĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.